Aikari a Isiolo marĩ na kĩeha thutha wa kwenderia thirikari mahiũ mao marĩa magumirwo nĩ ng'aragu na gũkorwo matarĩ marĩhwo kwa ihinda rĩa mĩeri 2 ta ũrĩa merĩtwo. Angalia one ni sawa, iende ichinjwe, alafu hiyo nyama pia tunataka kwa. Kũringana na Gasu Ekiru, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩithi arĩa mendetie mahiũ mao, augĩte mararĩ na mwĩhoko wa gũkorwo makĩgũra mahiũ mangĩ thutha wa mbura kuura nĩguo gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere, ũndũ ũrĩa wonekete ũgĩtharara kuona bei ya mahiũ thoko-inĩ nĩyongererekete na kũmatiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ ũkĩa. Naye tulikuwa tuna shida watoto wa shule, tulikuwa tunataka kulipa karo. Na hiyo mifugo tulikuwa tunataka tusaidike ndio tupeleke hiyo nini tulipe na mashule, lakini tangu hiyo wakati hiyo muda yote karibu mwezi wa 10 mpaka saa hii tumehangaika, hakuna mabadiliko, hakuna kitu tumeona. Kwa hivyo hata sisi tumeshangaa serikali anakuja kufanyia nini? Walikuwa wanakuja kutusaidia ama walikuwa wanakuja kutulemea kabisa? Handũ-inĩ hake Jill Zume augĩte kũrũmĩrĩra mũtaratara ũcio, aikari nĩ moete mathirĩ marĩ na mwĩhoko wa kũrĩha wona thirikari ya marĩha. Nimeona hakuna usaidizi, kumbe ni kuchangia shida. Kumbe hiyo ni kuchangia shida mara mbili hivi. Kama alikuwa hata ameosha hiyo ng'ombe ikufe ama hiyo ng'ombe Mungu asaidie akule nyasi akiwaza amesaidia. Sasa sisi tumekuwa tunakufa na njaa kwa sababu hiyo matarajio. Kila siku tunasema pesa itakuja mpaka hadi saa hii mpaka tumeumia kesi hii. Gavana wa Isiolo Mohamed Kuti augĩte marĩhi mau nĩ macereirwo kwa ihinda iraya na nĩorĩtie thirikari kũrĩha aikari thirĩ ũcio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩguo aikari acio mahote gũcokereria mũtũrĩre wao wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Wanjikũ wa Waweru.